Kuringana na aciari a mwena uyu wa Dekoma Juja matongoretio ni Wacuka wa Muya, ciana ciao cirohaga thabari ndaya guthie kumatha mathomo, no riu thabari ino ni kinyite muthia thutha wa thukuru mweru kuhingurwo hakuhi na micii yao, kuria moritie thirikari gutuma arutani a kuigana thukuru-ini uyu wa Dekoma. Turatwaraga ciana private, like nie thomithairie private, it was very expensive, so ni atucifeire mbeca na distance iria bado ndamatwaraga yari ndaihu, no kuma twakirwo cukuru uyu nituonete mogaruruku. Tunaomba serikali itusaidie na walimu juu tuko na lack of teachers, mtusaidie kupea walimu juu shule ni ya serikali, it's a public school, mtusaidie kupea walimu kazi. Kwa na issue na fisi, watoto wetu wanakulwa na fisi na it's been a problem actually we've been encountering as wakazi wa hapa, so tunaomba sana tuwekewe fence. Thukuru uyu wakitwo na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF Juja. Mubunge George Koimburi akiuga thukuru uyu ni ukuninira arutwo wagagu wa gutharikagirwo nginya ni nyamu cia githaka. Itura riri kuringana uria rihana ni itura rimwe riragomeirwo ni hiti nyingi muno iria irariaga andu na ikahangaisha ciana igakorwo iteguthie thukuru. Uguo tugakiuga tuguthie na mbere gwaka thukuru uyu gutigirira githomo ni giakuhiriria andu na gutigirira gutire hiti igukorwo ikihitukira guku igoka micii-ini ya andu. Oho akirutira mukana ahahami a migunda ya muingi akiuga ni mekunyitanira na maabitha a wathani wa matura gucokia migunda ya muingi iria ihahamitwo ni turia ni mejuja. Kuria turona migunda mingi muno ikioerwo ni andu magoka makaingirira, tari mugunda uyu turugamite thiini waguo he hindi wa grabitwo ni andu mokite na magaka nyumba nene iharia makamita slaughter house. Uguo ni twahotire kweheria uhoro ucio kana uhoro ucio wa waki wa slaughter house na tukiuga kiwanja giki ni gia cukuru na nikio turathii na mbere gwaka cukuru, tukiraga aria angi mena taito cia migunda iria ingi metikire gucokia. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na ni njitagwo Moses Ngige.